bururi uriko? Tumete Kibera. Mumete Kibera? Raini saba ayani ngumo? Yes. Yeah. Ile yathiagwo na pathata 3? Nio. Niwe yo? Riu ni wana kundu kuni ni ndikuwi? Ni ndona ni. Waigerwo haria riu haria ayani haria ngumo. Ona riu haria? Yeah. Riu gaikuru na gicira kiu gathie reri-ini. Riu nona tu haha tu gacira gaka ri ru ni rugiri rwa ngumo. Nona? Na he gacira. Na ni hari tuthoko. Ni ndari na gathoko hau. Twi hau hakuhi na thoko. Nona riu gathoko riu tuthoko twi haha gacira-ini gaka. Ni ndari na gathoko haha. Tugoka tugakinya haria reri. Riu ukaruga reri. Waruga reri no uthie na kuu kana utwarane na reri. Ni ndacokaga na thutha tugathie riu ningi tugoka nona haria riu hakuhi ndaraca ya mugithi. Riu uthiete na gicira haraihu. Riu hau niho ndathiaga. Riu niho ndacokire riu ngithie ngiiga kawira ka nguo. Okay. Kibera ni ndikuwi. Na muthuri wetagwo Gicini ageithike. Gicini niwe wanyitire ugeni ria mbere ndathie Kibera. Ni atuguragira nyama. Na Kibera ni kundu kwega. Andu ni andu meyumagia. Na ni hari mukuri no wehoti kana atoire weho wakoragwo na mugogoteni. Etagwo Maina. Wari na nderu cia white. Etagwo. Ni atoire. Ni atoire ithe wa Ciru, etagwo ithe wa Ciru. Ithe wa Ciru agiko ni uranjigua kana ni wa githomo kia Juma. Ni wa Mukurino. Ni Mukurino ni njimuwe tondu ekiraga nguo ya white yothe. Agaitheke muno na ni ndiuka kumucerera. Ni twarangagia nake muno muthuri wari hinya atwitindika mugoteni wiki. Heka mundu gekiri oguo agicuhirira mugoteni. Akigua heka mundu gacuhirira na wari na ngo. Akiwoiga agicoka na thutha kamundu kau akoire na iguru. Tiga ni andu moigire mbwe ndao gaikia rugiri-ini mwena uria ungi ni muthuri we. Hinya. Muso mundu rahota gutindikana na mugoteni wiki ri. Ndio ti mundu we na hinya. Koguo nginya thaici no akua mugoteni. Gwicire na mawira magi thiku ici ndakuaga mukokoteni. Ngai ni amurathimete ithe wa Ciru. Ona twi hakuhi nake. Mukurino ucio mumugeithie. Sawa. Mungimwira mundu wendagia thuti cia mutumba hau kiandari. Ona ndakimwendeirie ni akuririkana. Sawa. Ngiona ndeciragia ni ndatwikire mani nyari. Alright, riu ri poleni sana ni tondu ni njui murehetwo guku no mathina. We witagwo atia? Zaina. Zaina Hamisi. Zaina Hamisi. Haiya, turaria na Zaina Hamisi. We na witagwo atia riu we? Ni njitagwo ritwa ria gubatithwo njitagwo Susan Wambui. Susan. Nirio ri ID no guciaro ndaciarirwo ndi Monica Wambui. Monica Wambui. No ndabatithio ndetirwo Susan Wambui. Atire thina mumite kuria Kibera. Kibera. Ya. Deure no urite. Ni brother yakwa. Ni orire 1996 na tikura. Ni atwarirwo children's home. O mwaka ucio 1996 etagwo atia? Etagwo David Jega. O 1996 iyo brother yakwa ni akwite 96 mweri wa kana. Nake mwana wake onake agithie o 96 iyo, of which ni nyina ni uyu. Okay. Yeah. Koguo turetha mwana wa brother yakwa. Etagwo atia? Piana jina mtoto wako. Fadhili Kenongi. Fadhili. Kenongi. Okay. Leure orire Kenongi. Alichukuliwa 1996. 1996 akapelekwa children's home. Huyo kuna mjamaa alimchukua. Jamaa. Huyo jamaa muna uhusiano gani na yeye? Yani nilikuwa nakaa kwa dada yangu, tulikuwa naye urafiki tu. Okay. Sasa yeye ndiye alizaa Fadhili? Si alikuwa amezaa Fadhili. Na alimchukua kwa nini? Tulikuwa naye urafiki. Na sasa vile tulikuwa naye urafiki nilikuwa nakaa kwa dada yangu, bila mzaa alikufa ndugu ya huyu. Sasa akakuanga tu ananisaidia, ndio alikuwa ananisaidia. Sasa ikafika mahali akakuja kwa dada yangu, akaniambia nipatie mtoto niende nikamnunulie uniform. Na sasa kwa namchukuanga anamrudisha, anatoka naye anamrudisha. Sasa vile tulimpea na ndo alienda na mtoto akienda. Sasa Fadhili alikuwa na umri wa miaka mingapi? Miaka 4. 4 years.
Na huyu jamaa alikuwa anaitwa nani? Matias Kaindi Zero. Zero ni ile ya zero, not zero. Matias Kaindi Zero. Kaindi. Zero ile ya zero. ZERO. Na huyu Kaindi alikuwa Mkamba? Mgiriama. Na ningeuliza chalo sasa, hiyo sio kwao. Sasa huyu Giriama alikuwa ametoka Kaloleni, kwa sikia anatoka Kaloleni. Mimi sijaienda na sijaijua huko hata. Alikuwa anatoka Kaloleni Mombasa. Okay. Sasa huyu jamaa alikuwa na nia gani? Sasa ndio tulikuwa tu rafiki naye. Sasa vile mzee alikufa, baba ya huyo Fadhili. Sasa ni kama alikuwa anataka urafiki, alikuwa anataka kunioa, lakini sasa sikuwa ready. Sasa akaona ni kama tu achukue mtoto, labda ndimfuate ama sijui. Na sasa mimi bila alichukua mtoto, sasa sikujua anaenda naye kabisa. Ilikuwa anaenda naye kumnunulia uniform amulete. Sasa ndo akaenda akienda. Alright. Na tangu siku hiyo ulipata watoto wengine? Tangu siku hiyo niko na watoto. Okay. Sasa sawa. Na ni watoto wakubwa sasa? Huyu jamaa Matias, Fadhili Kinongi inakaa sasa from 96 mpaka saa hizi. Huyu ni miaka yako na miaka kutoka 92, nilimzaa 92. Huyu ni kama kuna miaka 31. 31. Alright. Watu wa kule Mombasani kule Kaloleni, tuko na mtoto ambaye ama kijana tunamtafuta anaitwa Fadhili Kinongi. Sijui kama alibadilishwa jina. Fadhili Kinongi alikuwa ametoka kule sehemu za Kibera. Mama yake yuko hapa, anaitwa Zaina Hamisi. Let's Zaina Hamisi. Kama kuna mtu ambaye ako na habari yoyote kumhusu Fadhili Kinongi aweze kufahamisha sisi, ingia katika fan page ya Manyari Original. Kuna namba pale, niandikie SMS tuweze kuwasiliana. Mama yake yuko hapa, anti yake yuko hapa. Fadhili Kinongi. Matias Kaindi Zero, kama unatufikia mahali popote pale. Najua sasa huyu mtoto ashakuwa mtu mkubwa. Hakuna kesi, mamake tu anataka kumuona. Fadhili Kinongi. Mama Fadhili. Nataka no igwa Gikuyu. Nasikia. No utakwambia Gikuyu. Kuongea ndio siwezi. Ndio uwezi. Ningependa sasa uweze kuongea na hawa watu. Ongea na Fadhili Kinongi na ongea na Matias Kaindi Zero. Akiona akiiterete Zero ni kugari we ni nothing. Maletu amagene. Maletu amagi maana. Anyway, dada walerie Fadhili na Matias. Kwanza walerie Fadhili umwelewe niwe mamu wao. Shoke walerie Matias. Umwele kama anajua mahali popote mtoto hapa ambapo yuko atufahamishe. Ndivyo? Haya. Mimi ni mama Fadhili Kinongi. Na akitoka huku tuko tunaishi Kibira line 7. Akitoka huku tuko tunamuita daddy. Hiyo ndio jina tulikuwa tumezoea kumuita daddy. Hata bila alitoka hata watu tunaitanga tu bado daddy, lakini anaitwa Fadhili Kinongi. Sasa sijui kama wamembadilisha jina. Sasa sijui anamuita aje, lakini Fadhili Kinongi ni mtoto wangu. Matias Kaindi ulichukua mtoto kama niko naye kwa dada yangu Zakia, akiwa dada yangu mkubwa. Ukasema unachukua mtoto unatoka naye unaenda kutembea naye kidogo, kumnunulia kitu, na hapo ndo ulienda na mtoto. Sasa mimi sina ubaya na wewe. Mimi kitu niko nataka mtoto ajue ako na mama, ako na wajomba, na anijue bado mimi niko hai. Alright. Turaria na nyina wa Fadhili Kinongi. Kama Fadhili Kinongi unasikia hii sauti, uweze kuwasiliana nami. Fan page Manyari Original. Dhia hare hama Manyari Original. Kuna tuma ujumbe pale, tunaweza kupatana. Na kama kuna mtu popote pale Kaloleni anaisikia hii habari, mama yake Fadhili Kinongi ama mutakata Fadhili Kinongi. Na hiyo nyingine ya utani daddy. Etago daddy na leo mamu awakere haha. Alright. Ningependa sasa, lakini picha hamna. Picha tuko nayo inakaa kwa mdogo na hiyo miaka 4. Alright. Sasa
ndenda mume muthie mwena uria ungi ni mukurora tugwika tugubangana. Mimi sijasema ya brother yangu. Wewe ulikuwa unatafuta brother yako? Brother yako naye alikuwa anaitwa nani? Brother yangu alikuwa anaitwa David Jenga. Aliaiko wewe ni rali aiko wewe? Siwezi ongea ile fluent. Juu nimelelewa Nairobi. So nikiongea nitafogodha, yani utafogodha. Yeah. Ni drasharia brother kwa wetagwo David Jenga. Kiu akiri gikuyu kiega biu. Yeah. Na twaciarirwo twi ciana ithano. Na mami ni akuire 1995. 1996 mweri wa kana brother yakwa agikua. Tugitigwo twi ciana 4. Twi wacera ni akuire. Ni kwari na wili githinji na kene agikuire gitigwo nie. Na brother yakwa 1996 yeo ni twaikaraga na sister yakwa todo mami ni akuite na ni twaiguaga uru. Mami yakwa twari Kenyatta Estate. Na thiko mami sister yakwa akiuga atiri yakwa ya brother yakwa ni akumuthomithia, na mimi nilikuwa very weak kwa sababu mami akiwa mgonjwa pia mimi nilikuwa mgonjwa that time. So auntie yangu wakasema mimi nikae nao Kenyatta Estate. Lakini nilikuwa nasikia nikiwa na huzuni, nikasema acha niende nikakae na sister yangu kule alikuwa nakaa Lungalunga. Na hapo ndo bonake alikuja kashiko, maisha ikakuwa ngumu. Mimi nikaona tukahamia Korogosho tukiwa na sister yangu. Sasa huyu brother yako alikuwa anaitwa David Jenga. David Jenga. Yeah. David orire mwaka uliku? Ali nini 1996. 1996. The same year ile mwana huyo orire. The same year. Na alikuwa amezika ndugu yangu ambaye alikuwa na alina miaka igana? Alikuwa na 10 years kwa sababu ni wa 1987. Oh, and 10 years. Mweshira giathire ku children's home. Sasa mimi nilipoenda kwenda Nakuru nilimwacha na sister yangu. Na sister yangu maisha pia nayo ikakuwa ngumu. Ndugu ya mama akakuja akamchukua ndugu yangu. Ndugu yangu uncle wangu alikuwa anaitwa David Jenga pia. No heka uduko jireta ta children's home. Yeah. Hauri no hodera tuthie ni njui mathina ni makoraga andu. Yeah. Na gakinya the only option ni guthie kuria. Leo ni mu children's home area athire. Uncle aliniambia ati that time walimpeleka Mama Ngina wakiwa na huyo mama. Na mimi hiyo wakati nilienda 1996 nikarudi 1997. Alright. Leo kwa mutire mohata guthie korora mwana ucio. Vile trafanya leo tondũ maundu macio mothe ni mahitukire. Kiria turenda kumenya ni uhoro wigie etagwo David Jenga. Jenga. Yeah. Na leo ni junior nene hira ikorwa thithe children's home na 10 years ri. O ni mundu munene nene ratuigua. Ndenda waririe David Jenga umwire we ni sister yake na mwego gwa Kameme. Githete guo? Yeah. Alright. David Jenga. Mimi niko hapa kwa Kameme. Mimi ni sister yako Wambui. Na nilisikia ulikuwa umepelekwa children's home Don Bosco. Nilikutafuta nikakutafuta Mama Ngina, nikaenda Nyayo House Department, Children's Department, nikakukosa. Nasikiaga uchungu sana. Hiyo miaka yote ulipotea mpaka wa leo nimekuwa nikikutafuta sikuoni. Lakini Mungu ameniwezesha nimeweza kufika kwa Kameme. Jenga pale huko kama unanisikia, mimi ni sister yako. Natamani tu nikuone, roho yangu itulie Jenga. Pale huko kama unanisikia, fika tu hapa kwa Kameme, nitatafuto pale niko. Asante. David Jenga ulipelekwa children's home 1996. Dada yako yuko hapa. Susan Wambui ndo huyu. Aya. Aikorohe mundu oi David Jenga no atwaririe ndimoni kuria sister ciake andu ao kuria makoragwo. Etiguo? Alright, asanteni sana. Tworaga nyoni igiri na ihiga rimwe. Alafu Manyari. Nilikuwa nataka tu a small assistant. Nilipeleka mtoto wangu hospitali last week. Akapatikana na H. pylori. Sasa since that day niliweza kubai dawa moja, hizi zingine sijaweza kununua. Sasa vile tutafanya wewe thie mwena uri ungi atondu twina namba yaku ri ni tugukorwo tugibangana. Githete wewe uri amurioro uguo aya ino ni tabarira ya njanjo na tuthiite oro wega. Ucio ni mundu ugwitwo David Jenga niwe tugwethaga na ningi kana gaka ningi kange getagwo Fadhili Kinungi na gikuirwo ni mundu ugwitwo Mathias Kaindi 0 etirwo 0. Uguo ni kuga mundu ucio maundu nginya maria mothe kana ni maundu ma tuhu
ma wana he mundu wanjira atiri jina 0 not 0 ya ZIRO uyu ni maritwa make Giriama ni da he mundu wanjira yaweza kuwa ZIRO ti ZERO. Thank you for that clarification. Gikonya wathoko ya kayorero iga wewe chonjo Juja Farm mundu gwitwo thu wa Juja Farm chonjo wakinuthia agaithike muno mso adasi age. All right, thank you. Na adasi one mego ikara na twina kiria anyway igorera andu acio ne twarekania nao na ndaigua tari andu mararia marehe na ihenya tondu githagithiete muno murega mwene horo ni uriku ne ari riri mari ne mwanake uyu monire mwanake uyu murega ni turiega uhoro wanyu ni mwega girai inye mumite ku tumite Kitale ndaririkana aya matumitwo ni kanitha na Ngai witu aro murathima na mwike wega. Amen. Kanitha ucio witagwo atia? Witagwo Repentance and Holiness. Okay. Riu ri mugikinjira he mwanake wokire na ndaramenya wega githitiguo na riu ri mwanake ndirona niwe uyu etagwo atia ni uyu kwaria ungimwita maritwa mothe etikaga mothe etagwo tumwitaga Josephat Mwangi nirio ritwa riria twaiguire agitwo ni imwana iria haria twamukorire na riu Kitale okirere Kitale ithio twamurogotire kiara-ini mwaka wa 2014. All right. Josephat Mwangi we mwega kwanyu niko hapa tu Bondeni Bondeni ya Nakuru ya Nakuru munegera microphone Bondeni Nakuru ya Nakuru riu ri na wetagwo ta kugwetagwo Kitale wathire ri juzi tu okay mamu wanyu etagwo atia ulisahau baba wanyu he mundu uririkanaga wanyu all right ando akuria alika mam ndeta we mai thina ndo atire uhoro cio wa Bondeni araria ni uhoro riu ri mahinda mangi twamuria kwao auga ni Nyandarua ringi akauga ni Murang'a ringi akoiga ndararirikana atikire thina uyu ri ni undu muhuthu na ni njui ni tukumenya andu ao agikorwo ni muranjigua TV Kameme TV on Donna. Thank you. Na video nitoko me share na thini wa Facebook ya Kameme na thini wa Facebook ya Manyari. Video mwanake ucio haha agikorwo ni mwe mwanake uyu mojarire immediately thini wa Facebook Manyari original fan page hena hari thimu hau unyandikire na no unyandikire inbox no ndukahure please nyandikira message mwanake uyu twinake guku arutitwo ni atumia aya witagwo atia mama kitagwo Susan Ndirango na thoma kanitha wa Repentance Kitale haya uyu nake no mwe nake kitagwo Mase wa Jiko na ninashiriki Repentance ya Kitale oko Kitale riu ri Kitale mwikaga atia ri ku biashara kana ni mwikaga atia mwathire biashara ithuĩ rĩ rĩu ta ithuĩ nĩ aciari itũ mathire kũu tene mathiĩte tene na makĩgũra mĩgũnda rĩu kũu nĩ mbembe kũu no mbembe tũrĩmaga nĩ igethetwo nĩ mahinda ma kũgetha rĩu nĩ nyũmũ kana nĩ nyũmũ na ona ũmũthĩ no kũragethwo na ira no kũragethirwo nĩ tuge gwĩkinya mweri wa 11 magetha nĩ megũkorwo mathirĩte koguo mũtu tũkwambĩrĩria kũwona mũno tondũ mbembe nĩ nyingĩ no thĩna nĩ maguta
tondu maguta angikorwo megũkorwo mena goro no amenya ona transport no igũkorwo inene no ndiroiga mbembe nĩ cigũkorwo ciho no mũndũ no acirĩre harĩa ikĩrĩ tari ithuĩ tũtirĩ na ng'aragu ya mbembe bas koguo mbembe cigũkorwo ciĩkuo mbembe ciĩkuo Ngai witũ akĩrĩ mwega na nĩraigua ningĩ he mbura ĩngĩ ningĩ ĩroka ningĩ tũhande rĩngĩ nĩ tũkũhanda onakorwo no mboco rĩu ngwĩciria maũndũ macio nĩ megũkorwo me mega inyuĩ mũhandaga rĩu mwaka ũyũ ũngĩ tuhandaga tukoragwo na ihanda rimwe mwaka koguo mũgweterera mũhande nĩ mweri wa ĩrĩ kana nĩ tuhandaga mweri wa gatatu na mweri wa kana alright nĩ ndanyita alright rĩu rĩ njokia ngatho kũrĩ kanitha na kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra mũtungatĩri wanyu etagwo atĩa tutumĩtwo nĩ kanitha wa Repentance and Holiness Kitale na bishop witũ etagwo Silas Bondotich na nĩ kanitha wĩ mũgima nĩ ũraugire tũmũgeithie nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kutwamũkĩra na kwamũkĩra mwanake ũyũ nĩgetha amenywo kwa twageithĩka rĩu rĩ na nĩ thengio nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa kũgaramia maũndũ macio mothe na kwĩrutĩra ũcio nĩguo wĩra wa kanitha asante na nĩngũikara ngĩaragia na makanitha tondũ wĩra nĩ tũkũruta mũno na makanitha tondũ nĩ kũrĩ andũ me kũu barabara-inĩ na maranindi tu o kaũndũ oro kanini macokio kwao nĩ njũĩ makanitha marĩa maranjigua nĩ tũkwambĩrĩria kũnyitanĩra mwama welcome niĩ na niĩ ngoka ngamaneana kũrĩ andũ ao tũrute wĩra ũyũ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũmwe wa kanitha na ũcio nĩguo wĩra ũmwe Jesũ atigire andũ kũreconcile andũ hamwe na mafamilies koguo nĩ ngwenda Chalo kũngĩhoteka no zoom mwanake ũcio tondũ angĩkorwo nĩ mũratũigua mwanake ũcio niwe tũrethera andũ ao nĩ mũhihi mwanake ũyũ aretĩka Joseph Mwangi Josephat Mwangi no maũndũ macio mangĩ mothe kũrĩa oimĩte na kũrĩa aciarĩirwo tũtikwamba kũria thaa ici tondũ nĩ tũgũkorwo twĩna information nyingĩ mũno mwanake ũyũ niwe tũretha mũndũ gwĩtwo Josephat Mwangi rĩu rĩ nĩ ũthiaga kanitha nĩ rĩu nĩ ũhoyaga sawa rĩu rĩ Ngai nĩ egũtũma tũmenye andũ anyu kũrĩa umĩte na maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra rĩu no ũguo twarũgama haha na rĩu tweka atĩ wĩra nĩ twawanjia na githĩ mũtirahoete mũkiuma na ithuĩ no tũhoete rĩu kũu kũngĩ tũgũtigĩra Ngai na Ngai acoka akahũthĩra rĩu ithuĩ Manyarĩ na group yake rĩu nĩ tũkuona andũ ao it might appear it's a simple thing ũguo tweka no rĩu kaũndũ kau ũguo Ngai acoka akongerera mũrurumo rĩu maũndũ manene magekĩka rĩu hĩndĩ ĩngĩ tũkĩmwĩta gũkũ tũkamwĩta with a good report mũthiĩ mũngeithanĩrie na Ngai amũrathime na mwĩke wega na agĩkũyũ arĩa othe mekũrĩa Kitale mageithĩke na Ngai witũ nĩ amwendete na ithuĩ no tũmwendete na mwĩyũmie ta kahuno ka ndengũ amen no tũgũtigĩre namba cia bishop rĩu kĩrĩa tũgwĩka no na harĩa rĩu na hau nĩho mũgũtiga he nũngari nĩguo just in case of anything thank you na mũgũtiga nginya cianyu sawa thank you Josephat Mwangi tukorana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũrĩwoka Nairobi ndarĩ nona nĩ aranyitithania inyuĩ nĩ mũrĩ moka Nairobi twanoka maingĩ sawa Ngai amũrathime asante haya rĩu mwathani rĩu ũyũ nĩ gĩtoero hau asante thank you haya Josephat Mwangi ndio geithagia gĩtoero na hau alright thank you thĩinĩ wa cetha cita ũrahũra star 675 hash maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo star 675 hash rĩra ũhũre oro rĩu star 675 hash rĩu nĩ ũkũheo options ya mbere nĩ chetha sita ũcagũre ya kerĩ chetha na Manyarĩ ũcoke rĩu harĩa wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 nginya 6 ũcoke rĩu wĩkĩre amount between 20 bob and 1000 bob kĩrĩa pin yaku ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ wahekĩra makĩria wathaka makĩria ma maita matatũ nĩ ndĩrakũhe 10,000 we nĩ ũkũingĩra draw-inĩ ya kũheo 10,000 alright rĩra nayo ũhũre star 675 hash ũndũ maku megũikara makĩrĩ chonjo maitũ nĩ mwega athiĩ ũikarĩte oro harĩa rĩu ũguo tũcoke tũmenyane alright munge wa people daily nĩ ndakuona aya nyina wa bao ekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Umoja Tulanet nyina wa bao nĩ ndakũgeithia no ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Munge na Munge ũngeithĩrie mwaũra wa upendo na mũndũ ũgwĩtwo George Kagima mzee George Kagima
George Kagima nawe ugeithire nyina wa Wangari na muikare mwena thayo muikare mwena ugima mwega wa mwiri bebe ni muragethire all right uhoro waku ni kwega wewe witagwo u njitagwo Agnes Wairimu Jau Agnes Wanjironga Wairimu Jau Agnes Wairimu Jau wa Jau kuma ku nyumite mwena wa Nyandarua handu hetagwo atia laini cia Nyahururu handu hetagwo kwa road ko yo ni Nyandarua kwa road riu ri no urite nie mamu uria wanjiarire ri niwe ndirenda kumenya tondu ndiramenyirio riu ndi mukuroro uguo uria tuturite nake tuwe mami no rakwirire nie ndi munini ri baba rutaga wira kwa Saibos na he mutumia aturaga ndwaraga kuo ngamwitaga mamu riu ndurite ri tumaundu turia ndurite nyonete kuma riu ria baba pasire ri tugatuma nyone akuire ri baba 76 netane riu tumaundu ngoretwo ngiona ri ngona tumaundu tutu tita muciari utitari we unjiarite ngikira ngimuria mathani kigitumaga unjikage u mathoyo ni ari na ciana ingi ena ciana riu nie nduika ndi wa gatano riu hena ngime mbere yakwa ri uri kuringana uria tukibanganite riu ngimuria mathani kigitumaga ungererie maundu maya tondu baba aku atigite nyingiria cukuru arikia gukua mathaki uga gutire mbeca cia guthomithia ndi form 1 ya ngime thutha ni mathomire okay riu ri twokite riu uguo ri ndiroka ngimuragia ni tumaundu turia ndirona ngiona my sister we thutha wakwa ni agiuka kwigura ona ko ni ndikire muhiku ugikuyu githe ndikibati uko ngikithie mbere yo we thutha tondu thutha kuraihu muno ndietagwo ona aria me mbere yakwa kurundiragwo njiragwo ngaruge no ndimenyaga uria guthiaga riu undu ucio gatuma thingi uragia ciuria we wiragwo we wira waku ni kuruga faina riria ndiramukinyirire muno ndirathi nginya kwi mayanko riu uria maria nyina umwe nake ri ajuririe nyina amacindu ri werwo ndu ni mamu wanyu ndiramwira ngimwira ca ni turigithie tukarie nake nawe nie ndirathingata mama ndiramuthingata thutha wa kumuthingata ri tuyuka nake agiuka kwa mathariu oka ngithio kuo ngimera riu nie mathande to iria nduranguragie cia mutumia nie na yani nginya ngarotaga ngaigua kinjiretagwo Njoki mathaka njira ni ahiki aria mari athoguo uguo niguo njira ngamwani njigua nginya mugambo-ini ngaigua mutumia uranjira ni mami na njira getagwo Njoki no ucio matha akanjira gatari ahiki athoguo ngamwira no ngiende kumenya uyu akiri muhiki wa baba no arume kaine tu igagikai atia acio ni ahiki yake riu ri no igwe riu finally riu niguo my uncle agiukire mucii ngikimwira riu nie mundaririo undu to ni ngiikite muno meciria makwiririe ata finally ndoka mucii moka riu kwi matha witu ri mamoka ri tugikiarie ngimera manyonie mami uria wakinjiarire my mother erire matha thiuka kwao ri ni Kagui kwa mutumia ucio etagwo Njoki na ni Kagui ngikiuria mama ungindwara ku atia tondu riu mathoyo akiri mukuru na ndetikagira guthi na ngari no ndware kuu Kagui akinjira nake matha akigathiriria no utwarwo no mama guo ndangiruta kindu we niwe ngiruta mbia nginya gutware kuo nie ngikirwo mbeca iria ngugicaria ndimunengere ni ona ni gukomba ndakombire guku kwa kiria kwa Mswari ngikomba mbeca nigetha ndimunengere tondu endaga 5,000 no ndonire 4 ngikomba na 5,000 ciari cia gwikira ngari maguta kana tigiti wa kumurehe nigetha akanjururie ku nginya tutige ni twamuona ayo nake riu ni undu uria bani urakindakaririe ari Rwanda nie ndaumire gwakwa off Friday last week tugiuka nake nduoka nake nie njiriga riu na kuu ndi mwana mugiuka nake na guku riu Githunguri twoka riu andu areka Kagui arauga kwa mami witu tondu maugaga murimo uyu ri ni murimo uyu ungi wa Kagui tugithie Kagui twathie Kagui tugigiikara akinjururia ngimuria kari ha mama no ranjite ni murimo no uyu ungi gwikinya thaa imwe athire kuhoya kiraro kwa mutumia nyina umwe na mutumia wake riu uria ngitaga tata na kuu tukirara kuo rucine kwa nie ndiahingire ritho rucine kwa roka ukiangimwira riu mama ri atia anjirie ni kuinuka turainuka ni ndiranogire ni kurura ngimwira turagiuka gwika atia githe tutiroka gugietha mutumia ucio murakiuga wakinjiarire akinjira ni ngutigwo ngimwetha ngithiururukio kundu gwetagwo Gatombo kia Mbururu anga naku Gathiro-ini
yani gutwarwo na nduthi na no ni ndirariha na njira nguhe riu mutionire mundu nie ndiamuonire finally ni kundiganiria ndiganiria otige horera riu mamu wanyu we wetagwo Njoki niguo riu njui ni hari family andu ao mari ndire mundu ungi njui alright na riu ri baba wanyu wetagwo atia Njau wa King'ara Njau wa King'ara Njau wa King'ara kwa riku aciaritwo Ting'ang'a no igua ni magitha ni haria ndekorie ni Gathanji turi ndi munini piu Gathanji na ngihingura cukuru kuo wa Nuna tu koguo Njau wa King'ara ari wa Gathanji niho taumite cia-ini cia Gathanji tugithi Nyandarua Nyahururu na riu Njau wa King'ara makeana na Njoki koguo Njoki amurutite o guku Kiambu riu njigua ni wa Kiambu Kagui alright na tigo gikua gikuite kana gutikaine Njoki nie thiini wakwa ndionage muku alright kwenda mutumia we haha kana madam we haha aretwa Agnes Wairimu wa Njau Wairimu wa Njau gukirikana aciaritwo ni muthuri wetagwo Njau wa Kang'ara Njau wa Kang'ara oimete Gathanji magithie kugura migura na guku Nyandarua Njau wa Kang'ara maciarire mwana uyu na mundu ugwitwo Njoki na tutiramenyerete agwa githire mundu uri ungiugire ungiatwiririe horo ni Njau wa Kang'ara na Njau wa Kang'ara ni ahurukire agicoka agitiga mutumia wake ndaheanaga horo wega riu mutumia uyu akire haha aretha mamu wao witagwo Njoki kuma kuria Kague Githunguri ni mwe mutumia ta ucio witagwo Njoki wahikitio ni Njau wa Kang'ara kana moyanite na Njau wa Kang'ara magiciara kana getagwo Agnes Wairimu guku ndenda waririe Njoki mamu wanyu mwire Njoki maito ni niwe Wairimu mwanjiarite na Njau wa Kang'ara ta mwire uguo kana andu acio Njoki mami witu o haria hothe ungikorwo ri ni mwana waku Wairimu uria watigeire baba Njau wa King'ara kuria gwa Saibus na ni acokire agithamira ruguru na agicoka akihuruka mwaka wa 1976 ningikurio haria hothe ungikorwo ri ni gwendete ona ndingienda kumenya niki giatumire undigire baba ugithi no kiriganirwo ni nie no nyende gukuona ngie na gikeno na thayo wa muciari na no njigue ngoro yakwa ina thayo na riu ri mamu wanyu ru mathoyo eho okay riu ningi gucoka ningi kurehe thina nie ndire no horo ndire kumumenya Ngai ndimwire mundu amenya uhoro wa ma ndukana turi uhenagia mundu tondu mundu amenya uhoro wa ma riu ahana gatagaca ukahinguriirwo ndari undu ngiaiguaga riu ri ngwenda we umiririe ni wageire family wahikire ndahikite tugicoka tugitigana ndukamake no wina twana ndina ciana ciaku riu ni nene guciarwo wewe wari maugaga ndi wa 58 no kibande nyandikitwo 59 koguo ciana ciaku ni ngima ona ni uretwo cucu riu kirugiro gwenda wewe yumiririe nacio na mundu uri ungi ukwenda gutua wi wao wiyumiririe riu makinyamukite othe ingikate ndugake make ukiri na ciana koramaka no ka ciana ciaku ikwamukite itinyamukite twi hamwe muno no kiuria ni atiriri undeithie haha ciana riu nie ndikire mundu ingimenya mami witu aguritwo atia ino riu no ndigure ona ko ndina mbia thinge gure kuri uyu ugikuyu na hena uria wanjiarire alright kana ciana ciakwa ingigura na ati kiuria kiu ni kirito na ni ngwenda guikiria we mugikuyu urathikiriria hau unjire twagune gwika atia mutumia uyu riu guguthia atia na ndoe kana nyina ni aguritwo kana kungithia atia aya ni njui ni ngwirwo ni athuri aratakwa riu atugwika ri urugwitwa Wairimu wewe yumi uroguo takahuno ka ndeku ni tukuona andu ndukwona mamu wanyu na andu anyu ndu etikitie uguo ni njitikitie bas ni uguo na ndukagie na wasiwasi na ndukareke undu ucio ati ugakorwo nda ngururwo ndingirundwo tondu ndihokete Ngai na nyumite kuraingi gakinya haha ndugetikire ukeyumiriria muthoni reke maitu Wairimu akiume na uthie ungeithanirie thank you riu ikaraga ati handu hetagwo riu wi hau harodi gacenta gaitu getagwo Chameleon ino ya milioni imwe kana kibu ni kibu hetagwo uguo ni ndu wa cibu okay andu a Chameleon mugeithike muno aya riu ndiraumire murango haria alright no nitabarira ya njanjo na ni njui ni wake iguire rugano ruru rwa mutumia uyu ugwitwo Agnes Wairimu wa Njau aciaritwo ni Njau wa Kang'ara no riu kuracokire kumbuka thutha-ini ati mutumia uria etaga nyina ucio ti we nyina etagwo
Njoki ri gwiciria akiumete kuria kague githunguria ndwa githunguri mutkindeithie aya ni njui ni nguhia na ndumiriri no thiini wa cheza sita urahura star 675 hash riu urumirire makinya wahura star 675 hash uracagura option 1 yo cheza sita option 2 handikitwo cheza na manyari ucoke riu haria hangi wikire namba ciaku cia munyaka 6 gatagati kemwe nginya 6 amount wikire gatagati ka 20 bob nginya 1000 bob coka wikire pin yaku wathaka makiria ma maita matatu mina kuja kupea wewe 10,000 Kenya shillings we ndukamake ikoguo tondu kiria ukuigirira gikuhurwo maita na 5,000 just imagine star 675 hash alright ni kwega muno gwitwo SP engineer SP ajira gugeithiria rucio wira o the Alibera executive kuma kuria Kitui Mombasa asante sana matongoretio ni kogi na ndonire he fan umwe mwene wina ngari ya Alibera executive ekirite bica ya njanjo na ha thutha maniari na ngekira njanjo ndonire nyamu iyo negugo ikiria nyamu iyo mso matatu ya Alibera alright asanteni sana ni tondu wa wendo wanyu muingi na korwo ni mukuitwo ni matatu ya Alibera yandikitwo coretwo bica ya maniari na haha na kiugo njanjo nyandikirai munjire mukinyite ku niguo tutwarane hamwe na inyui ni mutumire ngeithi haya niki ukwenda nino ndage na ni wathukire haya riu niguo muthoni ndagakioneka atari undweka reke ndimicokire ro ringi thiini wa kiondo kia mbeca kwina mbeca we nyingi cheza sita urahura star 675 hash star 675 hash riu ugacoka ugacagura option 1 cheza sita option 2 cheza na manyari haria he namba ciaku cia munyaka 6 gutukania we uri ukwenda coke ha amount wikire gatagati ka 20 bob and 1000 bob riu coke we wikire pin yaku wathaka makiri ma maita mau tandora twikaga uguo maita mau deto itanaga dwara jara itanaga nda kana riu njekio uagane gwiratigia mambo ni matatu wathaka makiri ma maita matatu wendera kunengera 10,000 Kenya shillings eyo raigira draw-ini ya 10,000 hau ni hega alright hau ni hega na mundu gwetwo mzizi wa waru thank you he mutumia weho wari haha wari na kana gakoragwo karia gakoragwo kena autism shoshoria one of my cousins etagwo mzizi wa waru ni aramu support tondu igana no aruga waru na ni arugaga tene aramuhura ngoni ya nguma ya waru riu kungi riu natuo twa maguta riu enatuo riu arurumie riu waru etha kaundu ungika ngai agukorere ugika kaundu katiguo mutungatiri gwandaru wa People's Church Kagio asante sana murugwitwo mureithi Pastor Mureithi wa the Ark Church umoja 3 thank you ndona message yaku ngai akurathime na agwike wega njoke ngeithie my sister itagwo Kibui we haria gatukuyu tukwaria githaa kiu kingi thank you aito we mwega ni kwega uhoro waku ni kwega ni woka ini ndo witagwo Jitagwo Sesinta Kanyiru. Jitagwo Sesinta Kanyiru. Sesinta kana Jacinta? Sesinta Kanyiru. Sesinta. Kanyiru. Kanyiru. Kanyiru kuma ku? Kuma Meru Nyambene. Nyambene Meru. Teure Kanyiru. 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 Kanyiru ri. Uretha u? Ndetha brother yakwa. Etagwo Misheki Gitonga. Misheki Gitonga. Gitonga. Orire 1986. 1986. 85, 86 haguo. Mari nau. Brother yakwa ri ari mucii na matiguithani muno na baba witu. Riu mwana ucio ari murwaru
hari mwana murimo wa gwithoa muhare hari na muhare hindi yo muhare no wakorire ihe muno na wanyitaga ihe muno kana guo ningi gwithamba ihe tutiendete muno ndete ya gwithamba ona riu ningi turi arume uguo kwira mundu methambe agikoma hakoragwo ningi haritu katiguo chano ndetiguo chano thamba agikoma no thamba agikoma we men's conference ndukanoke hakuna mundu mena ndagirwo gwithamba maita maingi hari wiki gutwikaga ati he maundu mathukaga we thambage muthenya charo we ati rucini na hwaini oh my god ate haku aya riu ri Kanyiru your brother Meshaki Gitongari 1986 ni ari na muhare agicoka matiaiguana na baba wanyu wacokire ugithia atia amwingatire mucii na banga tondu arerwo athia karime na mwana ucio ni murwaru ni arethwa na mundurume utarwarire muhare hindi yo ri cheke wega yari part of initiation. It is true. Very important. Nindi ukahari ukwaria uhoro wigie importance ya uguo twarwarire muhare. Riu ri Meshak akiingatwo ni baba wanyu na banga. Ito ndararima. Kaiganaga atia? Muciarwo ari wa miaka aciaritwo ki? Ndingirikana 19. No ari na miaka igana? Reke tuire kindu ta miaka 5. We mwe na Kanyiru no wari mukuru? Nini ni mukuru ni awathandi bon. Kanyiru akirwo aimagare tondu ndarima. Meshaki akiingatwo na banga ni baba tondu ndarimaga ndarahota gutwara ng'ombe ithi ikaria githaka-ini no gwithwa hau we no gukoma tondu ndaraigua wega riu baba akimuingata na riria muingatire ri nie ni ndakoretwo ndamba guthie kwa my uncles ndiari mucii tondu mami witu nake ndari kuo riu nona riu mami witu ndari kuo baba niwe wikuo mami wanyu athite ku kana niorite ni mambite gutigana na baba kwari na thina ya kifamilia atiri thina riu twambe tuke ku Gitonga akiingatwo ni acokire gucoka mwana ucio ni athire 1990s ri agituika nionekana Isiuru njera Isiuru ya juvenile court matuikaga nga maiyite nga mataya mangari kindu ta kiuguo niguo tuiguire na baba akiandikirwo marua magioka nginya mucii athie Isiuru prison athie akamwone no twatuirie wega ri ndathire ndahotire guthie koguo ndathire kumurora njera na ndakinyire Isiuru njera haya then after that riu nie ngicoka gukinyira report icio ciake riria ndaiguirie undu ta ucio ngithii kuririria kwa NDCC witu na kuria Meru ngiuga mwana ucio uria oririe na uria tweragwo ngiro mundu angi koroni ora miaka 7 in government atuika declared dead koguo ucio ndacoka gwethwo ringi uro wake ukoragwo wakinya mwisho we koguo riu thirikari yugaga ucio ni akua no na ithui janjo riu tukoiga kiria na DC witu kuria Meru mawa niguo anjirire tondu ni ndagithire kuria riu haria uria tungika koguo thirikari after 7 years ndigegweta ate after 7 years nduri woneka na nduri handuri we utuikaga declared dead yes okay au thirikari ni kwendwo riu thiini wa nyamu iria ndaiguire kiagerio Bomas kana maratigire marikirie na kwenda nao hau hacenjio twina maundu maingi muno ma tungienda macenjio yes no riu ri handu hau ni hekwendwo tondu riri andu makoragwo mari okuo tariu he mutumia tura cucuria twiriga ku reunite na andu ao over 70 years ana macokire magicemania na mutumia ucio riu ari okuria kundu gwitwo Naivasha riu na ni wiki eno ege ni gukorwo ngithie riu ri ndenda waririe mundu gwitwo Meshaki wanyu yes umwire we niwe Kanyiru wayo yes na o haria ri ndakamake yes atwetha kwa janjo tamwaririe
Thank you very much chanjo ni tondu wa kuhe sanji ino ya kwaria na my brother. Ingienda kumwira my brother Misheki Gitonga o hari ari ati ithwe twi family yake ni tumwendete muno. Baba witu ndari ho ni atutigire kindu miaka na uguo mithiru ni ahurukire no mami witu eho na ndi nake ona ciana iria ingi citu ciothe tuikaraga Nairobi Embakasi. Koguo ri Misheki witu Gitonga o hari ori ingienda kwanirira ungikaigua mugambo wakwa nie ni nie sister yaku uria mukuru Sesinta Kanyiru o huria twakoragwo tugiethana o hari ori ungijigua please etha andu akameme mena contact ciakwa nigetha tuhote kuonana na nigetha uhote gucokereria mucii ni tukwendete muno. Ungirake mwaria Kimiru ndimwaririe Kimiru ni na ndukamwire maundu maingi umwire atiriri umwire brother itu Meshaki Gitonga ni mwari wa nyukwa Sesinta na ndiguku kwa njanjo waigua mugambo uyu uka kwa njanjo ta uguo tu na Kimiru. Thank you. My brother Misheki ini Sesinta Kanyiru kwaria nagwe o ari ori ngithirwo ri ntuko enarua riroka igwa mugambo wakwa itucwa muno na itukwendete iyagwa canjo bakwoni ora tukonana na mwathani Jesu akutharime na wike bwega ari ori lakini umenya itukwendete na choka mucie ijage canjo bagakwoni ora tukonana na ore ukona mami mwathani akutharime. Eure Sesinta ndenda umena na nugari riu thini twambiriria wira na gutire na nduru tugukurehia riu ikaraga Meru asa Embakasi. Eni. We Meru nduthiaga? Meru ni thiaga. Alright. Nugari uma na mutumia uyu. Na agikorwo mundu gwitwo brother Misheki Gitonga. Mamu wanyu eku? Twinake Embakasi. Na kuregete uyu kana akigethe mwana niki? Ni murwaru ndokimukua. Oh, ni sawa. Pole. Nake baba wanyu? Aya sawa. Ndio geithie mukuru mwire atiriri. Turamwethera ni mundu gwitwo Misheki. Aya, thank you. Alright, ucio ni uhoro wa Misheki Gitonga uria worire muci 1986 na akigathirwo na banga. Tene andu matiatonagio ni mundu gwitwo Muthoni. Ni kuhurwo na banga okondo raruta wira. Na in fact wakorwo ndukuruta wira na ni njugaga agikorwo wina ciana please mamenyerie gwikaga duties onoko kwina mundu wa wira reke agathambia tuindo gathani gake na gakombe gake na akehurira tuthogithi reke afundithio kuruta wira tondu oima na guku nja ni agatuika mundu stranded na agatuika mundu useless tondu etereire ati kundu guothe kwina maid yao na guku nja gacoka gakora hapa si kwa mama yako gugathuka muno akorwo wina ciana teach them how to do their own things agehurira gacati gake akehurira fathi mufundithie githomo kiria githomithanagio thukuru ri kiu gitingeigana mundu ati survive thino no maundu ati kumenya Vasco da Gama ati aciarirwo kunokite gwika atia ucio to ni githomo kiu kwanja nikindakaragia muno. They wasted my time. Ni githomo kiria kindeithitie ni kumenya guikarania na andu na gohota ninge kwaria na andu wega na guikarana na andu na gitio na kwirutira wira na moko maku. Kiu nikio githomo kiria kinene muno. Maundu macio mangianga ma calculus. I've never seen anything here in calculus. Go kameme ni we ni urona calculus guku. Agothita. It was a scam. Mudura waberie githomo na ne chano ni ukugugu hau one the first man who invented education. Endaga tu andu woikare handu unenehe urie riu muikare handu muhuririo handu munene hagio ro kahora riu acoki agayani andu into classes gurufu uyu agani athomete agada athomete endaga gutera andu mahinda niguo ndirathomire ndaigua mundu ucio na no riu nakio urona githomo gigiikara gicenjagio thirikari igaikara thi igacenjia mifumo ya githomo tondu kiria kiari ho kiu kiari wana mutheri riu ri mundu ugwitwo tahingurira andu acio
wa Virginia ihenya mwanake ogwetwo muthomi ri ni arathoma riu ri tugwika atiri tutindikane na mundu ucio he maundu maigana tutahotire kurikia niguo githe tiguo na riu atigitie ihinda rigana atia ni arongereirwo tondu ni aregucitie guthoma riu arongererwo nundu wa nyamu tondu we ndarona tondu ndarona mutumia uyu tiwe nyina wa muthomi na uyu ni ari mwana ota ucio ni uri mwana ta ucio riu arikia thukuru athire ku wira handu araruta wira wa nyumba we wake thina wari ki ni ritho rimwe riake ritonaga wega riu ri affectaga nginya riri ringi okay mwanake kana muiritu ni kairitu na kairitu no muthomi make fiu matiri kindu monaga ona hanini all right na mwanake ucio ni mwanake twakioire no ithui twakiruithirie kuhitukira father we howeruteire ithui tukinengerwo tumuthomithitie up to form 4 riu mwanake uyu kosi yake ni kurikia rarikia na no ndimwihoe na gitio thaa ici wa Virginia riu ithe gukorwo akirikia riu mieri igana ihinda riu ongererwo ndiĩ nĩ mĩeri igana no nĩ ekũrĩkia rĩu nĩ ekũrĩkia ino ndĩmwĩhoe na gĩtĩo mwanake ũcio tũma facilitate ahote gũthoma kũmũrĩhĩra fees ĩyo arĩkie na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima rĩu kĩrĩa ũgwĩka we ũkuoya thimũ yaku kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo mwanake ũyũ athome tũrĩkie ũhoro ũyũ rĩu na nĩ tũgũcoka rĩu ningĩ twethe nyina nĩguo nyina na ngĩkorwo we nĩwe nyina wa mũthomi na nĩ ũranjigua rĩu ũke harĩ niĩ kahora ta Nikodema ũtukũ kana warega gũgĩũka rĩu okay arabu mutumia kũrĩikaga mutumia ũcio nĩ ahũrĩire thimũ nĩ ũndũ wa nyũmba to mĩeri ĩrĩa rĩu twakĩrĩhĩte rĩ nĩ ĩrongereirwo na nyũmba tũrĩhaga mbeca cigana anjirie nĩ 35 3,500 haya rĩu kĩrĩa we ũgwĩka tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũrathimĩte na kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo ĩkĩra thĩinĩ wa 0769 75 68 39 0769 75 68 39 tũnyitĩrĩre mwanake ũcio arĩkie kosi yake rĩu erũgamie ithuĩ tũkorwo twaruta wĩra wa Ngai na Ngai nĩ acoka akaririkana atĩ gwaku gũtikanagie mwana wĩna wathe ta ũyũ rĩrĩa wĩkĩre kĩndũ wĩnakĩo 0769 75 68 39 0769 75 68 39 0769 75 68 39 rĩu mũthomi ũyũ arĩkie gũthoma na twareheirwo atĩ twethe aciari ake tũtirĩ twamona rĩu tondũ nĩ agĩtigĩirwo moko-inĩ maitũ ithuĩ nĩ ithuĩ aciari ake tabarĩra ya njanjo nyina wa Virginia Ngai witũ akũrathime na gwĩka wega nĩ tondũ wa gũka nĩ njũĩ nĩ wĩra mũritũ na harĩ o maũndũ maigana ũna wĩiguaga mataragũkenia no reke tũrĩkie wĩra ũyũ nĩ njũĩ nĩ njũĩ mataragũkenia andũ acio nĩ mathiaga ningĩ makahiũkĩrwo rĩu tondũ ti mũndũ wa kawaida nĩ able differently rĩ nĩ athiaga rĩngĩ ũkona nĩ hagĩa na kaũndũ koguo ngatho cia mwanya na wĩũmĩrĩrie o ũguo tũhakuhĩ kũrĩkia githĩ tiguo nĩguo na no we nĩwe wamũtwarire na rĩu koguo nĩ harĩ kĩrathimo kĩrĩa ũka igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndathire nginya kwao Mĩrũ no nĩ kamũndũ karĩte thĩna mũno biũ rĩu rĩ egũkĩrĩkia gũthoma na rĩu ndĩronire rĩu kĩnanda arahũra mũno anyway Ngai akĩrĩ mwega nĩ alanaga na ihenya rĩu rĩ ithuĩ tũkoretwo tũgĩtindĩkana nake no mũthikĩrĩria no nyende ũnyite itemi thĩinĩ wa 0769 75 68 39 0769 75 68 39 mũndũ ũyũ tũhota rĩu kũmũrĩhĩra nyũmba mweri ũmwe nĩ 3,500 haya nĩ arĩaga na akanyua na kũrĩha school fees rĩu nĩ ndĩrenda tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twatukanire ndeto ĩno na ciana ingĩ ciarĩ haha please tũrĩkie ũhoro wa mũthomi 0769 75 68 39
wa Virginia rĩu rĩ Ngai akũrathime amen na gwĩke wega ũkwĩra andũ aya atĩa aya matũthikĩrĩria na niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ kuga Ngai wa muoyo arotũra marathimĩte mũndũ wothe wanaruta kĩndũ gĩake nĩ ũndũ wa mũthomi harĩa kenauma gĩtikanage Ngai ahũre maita na kĩngĩ tondũ wĩra mũritũ andũ marutĩte nĩ kũnyitĩrĩra mwana ũcio tondũ hau akinyĩte nĩ Ngai na kameme kĩingĩrĩra mũno na thikĩrĩria itũ Ngai wa muoyo marathima mũno no njae ciugo cia kuga no Ngai nĩoĩ amen Ngai amarathime tiga wona na megwĩka maũndũ 0769756839 mũndũ ũyũ athome ũyũ ndakoragwo na maitho ndonaga na visually impaired nĩguo kwĩra na gĩthũngũ no nĩ akoragwo ena kĩheo tondũ rĩu nĩ athomete na ihenya mũno tigane hau arambire kuongererwo Ngai akũrathime na gwĩke wega amen rĩrĩa Ngai egũtũrathima rĩ kairĩtu ka mũtumia onako nĩ tũrĩgekithia course mũtumia ũma nĩ arutĩte wĩra ndaigua tha mũno ndaigua kemindi kana ruta wĩra wa nyũmba rĩu rĩ tũgwĩka atĩrĩ gacamba tũrĩkie ũhoro wa mũthomi twarĩkia rĩu ũgagĩũka andũ tũgũ appreciate nĩ tondũ wa wĩra mwega onako no gathome ĩtiguo haya thank you no garire rĩu rĩ amen no twambe twĩke atĩ ũmwe yes kana nĩ mathirire reke twambe tũringe one person kana ũrona atĩa yes twĩna ndagĩka rehe ũmwe nĩguo matigagĩcoke rĩrĩ alright ĩno nĩ tabarĩra ya njanja na tũthiĩte oro wega na mwanake ũcio twareheirwo nĩ oimĩte nĩ father wa kuma kũrĩa Meru akĩmuoya akĩnyitĩrĩra na father ũcio nĩ rĩtwa rĩrariganĩra Ngai akũrathime na agafacility ũhoro wĩgiĩ wa kũrua kwa mwanake ũcio na no wa mũthomithagia rĩu ningĩ tũgĩcoka we were handed over mũrigo ũyũ na mwanake ũcio thĩna wa maitho nĩ njũĩ nĩ tũkũmũnyitĩrĩra 0769756839 0769756839 gwĩcia rĩ nĩrĩo rita rĩa mũico gũgakwaria ũhoro wĩgiĩ mũthomi haha tondũ nĩ njũĩ nĩ ekũrĩkia na Ngai nĩ ekũmũrathima alright hau nĩ hega mũthoni he mwanake ũrekire atĩrĩrĩ anake mũthoni he anake marathire na nĩ njũĩ nawe ũhoro ũcio nĩ ũrakũrakaririe anake marathi maranyita boyfriend ya mamu wao maramũhũra mbara njũru mũno na maramũraga rĩu anake ũcio rĩ marakĩũraga rĩu boyfriend ya mamu wao reke tuge rĩu marakĩũraga baba wao tondũ rĩu rĩ nĩ baba wao maramũhũrire mbara njũru mũno atĩ tondũ nĩ oiga nĩ ekũra nĩ ekũrara rĩu nĩ marakĩmũragire ĩno thĩna maũndũ maingĩ mũno na maũndũ maya no maritũ mwana wa kahĩĩ kaingĩ nĩ akoragwo akĩdefend nyina mũno na nĩ arĩ wũiru na nyina especially andũ arĩa single parents nena kana kahĩĩ atĩa yaihũra okay mwana wa kahĩĩ rĩ nĩ akoragwo akĩdefend nyina mũno na nĩ akoragwo na wũiru the same case mwana wa kairĩtu nĩ akoragwo akĩdefend ithe no rĩu haha nĩho ndĩroiga atĩrĩrĩ in fact inyuĩ angĩkorwo nginya hena baba wanyu ũkuithĩtie agakuithia mũtumia wake that is now your mom ĩtĩkĩriai mũthuri ũcio ahikanie tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtuĩka kĩ ne atĩ gwathiĩ ĩtĩgeka ũũ ndareke nyone gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtuĩka tarau ndũngĩtuĩka no ngari nĩguo ndĩroiga mũthuri agĩkuithia mũtumia rĩ angĩkorwo nĩ ekwenda kũhikania rĩ reke ahikanie tondũ inyuĩ mwĩ ciana ciake rĩ mũtigĩtuĩka mũthuri mũtigĩtuĩka ningĩ mũtumia wake na ciana cia macho-inĩ nĩ ciagĩkire wega nĩguo ĩtĩkĩria baba wake akĩhikanie the same case ona tarau nawe no ngari gũtuĩkia atĩ rĩngĩ nĩ mwahĩtania na mũthuri ũrĩa rĩu tanakũrĩa ũguo
Wanda kore uguo na twacemania na mutumia wa njira ithairie mwenake no neke mbiri ahuragwo riu ri na ni wagigire wega niki uraruga tondu andu mangiakwiria uikare hau no ugari ungiakwire tene we no ugibutha no ugithira kahe bara yake hanaga atia riu ni ndirerirwo bara ati bara wahuragwo nginya utuku thaa thita Andu maunaga mundu inaka bara yale kayari kwa na ngeni ngira hurirwo kairitu keho makobi gakiugaga sorry yari teyo nugari yari teyo taru uguo waimire na ciana ri ni wega ciana igagu support wacebania na B magakurekereria makwira mami oko ni wona mundu hika na twana twakurekereria kiuga maica no maya na uguo niguo ngwenda kuga riu anake cio marahurire itheri marahurire boyfriend ya nyina ri maramuraga riu meguthie njera ndedo kuona nyina atigwo atari na boyfriend na atari na ciana. It is so sad. Riu ndohuragwo riu ni wendo tu wewe haria uri ndareherwo mugeni wakwa yuke ndige na uhoro ucio we mwega heo muno uhoro waku ti muru wewe witagwo Teresia Ng'endo kuma ku Muguga kuma Muguga Teresia Ng'endo kuma Muguga uyu wa Gatonyei asa haha Kiambu haha Muthika Makongeni hapo wegi ni ucio ungi wa Thika kwa Joe Mupero uretha u mami mamu wanyu agutigirire kana mwirigaine nake ri wathire ate we watigirwo gwa baba wanyu ndigikwa kana gwa baba exactly we watigirwo ku ndatigirwo gwa baba ore ndatigirwo ngirwo ni we baba. That is now what I was asking kogo we watigirwo gwa baba wanyu mamu wanyu akiumira ni we kwao kuro imite mamu wanyu etagwo atia thaisi uria nderirwo etagwo Agnes Karemi na Karemi of course ni mumiro ona dio ndwerirwo no kwira werirwo ni Karemi ngienda guguteithia ni Karemi ni mumiro aya riu ri baba wanyu etagwo atia kana etagwo atia ucio watigirwo Rukamaina ni wakuma ko Rukamaina Murang'a Kandara atigirwo wigana atia I was 8 years. 8 years. Na mugikara na Rukamaina. Atoire ko Rukamaina. Thaisi areo Murang'a. Ona thaisi areo Murang'a. Ni mwaranagiria. Ni twaranagiria no tutikoragwo twi sawa. Riu ri. We niwe wa guciarire kana ni gutigwo watigirwo? Ndacikire na ndina mami. Mami ahikirie nani. Riu uyu kwa getigwo kwa Rukamaina. Na mamu wanyu agikiumeria. Nginya muthi ruka ni ahikanirie ona tiremwe okay riu ri mamu wanyu mundu gwitwo Agnes Karemi agutigire mwaka uriku ndigeririkana no ilikuwa tu something riu ri ndenda waririe your mom Ng'endo watuitwo kwa mamu wanyu kana watuitwo kundu we ona diwe aya ndenda wewe introduce kwa mamu wanyu mwana nije tagwo Teresia Ng'endo na we mami Agnes Karemi wandigire kwa Rukamaina we niwe ndirenda ta mwaririe nije tagwo Teresia Ng'endo nini mwana waku Agnes Karemi wandigire kwi Maina Rukamaina ugitutigana withi haija kwa raisi ucio muthuri ni andecete kuigana ciana iria watigire ciini ni nderaga mami hari ungikorwo ni ndirakuhoya ni mwana na ciana ingi ni hari mwana athire nake tire atigire ciana cia meri na ni thaisi ndiraikara nao ni mami hari ungikorwo ni ndirakuhoya tu cogana mucii kondu icio ciana thaisi baba ndendaga kumona ahikanirie ona acio ahikirie nicio ciana aya ngiti ciana ni ciana cigana ni ciana ithatu nyina wa Ng'endo no nyende wanirie nani
Agnes Karimi no watigire ciana we o ciana mukuiku ugitigera ruka maina na ugithie na nduri wacoka please coka na mucii mwariguo ena maithori maingi Agnes Karimi I mean ngendo yes Ngai arokugiria maithori amen riu uikaraga nacio thika muguga Daisy turaikara thika muguga yeah tuikara no wahikire asa wena wageire twaku ndina mwana umwe tutiganie na baba wao riu yake maigana atia wako 15 years ai na niyo mareraga koguo wewe niwe mami wao nini mamu wao no ni ndirahoya tu mami angionekana sisi no tugiagirisi na muturire ungi gondu ata sai kwenye tunaishi turaikara saitini ona mwene ndoi kana ni turaikara saitini gondu thaisi tungithi kwi baba uga tutire ciana ciake saitini iyo kai we wakaga asa nä irio rugaga cia saiti okay na saiti nä yao nä må ndå wanjärire njikarage hau kambura mwene amenyete ndi hau alright ndenda we wambe å thiä twambä ria wä ra no nä tå gå kwä ra rä rä a å gå ka tå kwenda tå kä menya rä u ningä rä ciana ici nacio rä å gä thiä atä a nä ithomaga nä ithomaga alright no å ngä tå he å horo waku nä må gå ga kå muguga yani hau gatwanyaga hetagwo atä a hau nä itwa tu muguga apo tu gatwanyaga alright må gå ga gatuanyaga gä korwo nä å horo å cio må irä tu araria nä wama no nyende twanä rie nä guo tå menye ikinya rä rä a tå ngä coka tuoya gä tä tiguo må ndå gwä two ng'endo enda ume nä å kuonio nä må thoni na nä njå ä mamu wanyu nä tå kå muona na nä tå ä tondå Ngai nä okaga rä Ngai no oke na hangä korwo he må ndå å ngä endaga kå nyitä rä ra madamu å yå one ha gå ikara na hamwe na twana twao no nyende å njarä rie aya mco andå acio må ndå å cio ime rä u rä a tå thiä he rå gano rå rä a rå ngä twambe tå menye atä rä rä nä kä gä gå tå ma atä guo mco nä kä gä gå tå ma rĩrĩa tũmenye kĩrĩa gĩgũtũma andũ manyite mũndũ na mamacine na mamacina rĩ atĩ nĩ allegation ya ũrogi atĩ moiga atĩ mũtumia ũcio nĩ mũrogi na nĩ ngwenda o ũcio ndĩrenda gũkũwĩigua tondũ nĩ ngwenda mũthuri ũcio ũke na we ndirenda wĩikare kũraihu ndĩrenda mũciari ũcio oke na mũriũ tũmenye nĩ atĩa nĩ rũgano twambĩrĩirie mũthenya wa Saturday na nĩ ngwendaga kũigua nginya mwena wa wakiri nĩ atĩa wega he maũndũ mangĩ andũ mekwenda rĩu matige rĩu he ũhoro wĩgiĩ ũngĩgakora andũ mahĩga mob justice ũkamba ũgaikara kando akorwo ndũĩ nĩ ũma no kaingĩ nĩ kũnyitagwo mũndũ ta mũici nĩ anyitwo na indo ciake nĩ anyitwo na indo rĩu ahingũrĩra mũthoni tondũ nĩ kũina ndĩrona akĩina hau he maũndũ mangĩ ũrĩambaga ũgaikara haraihu namo akorwo ndũrĩ na ũma wa ũhoro ũcio na nĩkĩo njetereire mũthuri ũcio nĩ aroka mũthoni okay nĩ rũgano rwahanĩkire ndiũkaga kwarĩ mwaka ũrĩkũ ndiũkaga nĩ last year nĩ megũka gũtwĩra na rĩu ũndũ ũrĩa ningĩ nĩ ngwenda kũmenya atĩ kaĩ kakũrathiĩ ta kakwĩnathirĩtie andũ acio anga matiagĩrĩirwo nĩ tũkwenda kũmenya nĩ maingĩre awa wĩ mwega wĩ mwega nĩ niĩ ndĩrakũgeithia
ndenda uikare hau ni gukirigitwo atiri awa ake ngatheria niki aya karibuni sana na ndirona no muyumitie Maina baba ni murata wakwa muno ni ahete wira hindi ingi wakuina kuria gitagwo atia kirabu kiu nderiwa atiri thiuko kana bandi yaku ungiona Maina baba to no murata wakwa ni ngigiri rege ngikwira no ngari mundu aina nginya ukagia ihoe much respect to all our Mugithi singers, Samido, Jose Gatutura, Manfake, ugivita gwate ni uriku cio ngi ni uriku gwa Mugithi uyu ugivita Joyce wa mama Kiabo Waithaka wa Jeni Waithaka wa Jeni kwa jaraina muno Gatutura na andu acio mamaina mukamariha gutunya mundu ucio muzima ni mathia na maguta ma kuhaka nyamu ici mena kuruga mathia na ndongima na gatauro ga gucibura riu gutinda akiuga ni iriku all right na uria wa guko gwitu uria ukajuma makagari etagwo makagari nake ni arutaga wira mwega riu andu acio Maina makarihwo na nyambe ngutume thiini wa Cheza Sita urahura star 675 hash maundu maku makagira star 675 hash namba cia kucia munyaka ithathatu ucicagure coke wikire gatagati ka 20 bob ginya 1000 bob riu we ugukorwo wi mundu wina mbeca wathaka makiri maita mathatu ndiroka gukunengera mbia tau twina muciari wi ha muciari wi mwega muno uhoro waku witagwo atia ni njitagwo Peter Mwangi wa Kibara na kumagia kuria Mugoi Kahuro na ni kindu kia mbere nyambe ngwire wi umioro uguo uguo jikai na ni pole sana leo maundu maria magukorete na maingi muno ndarirwo ni kihi giki giaku niguo leo tanjira ati gwathire atia leo ni uria gwathire mweri 23 mwaka uyu mweri wa keri ni twakorirwo na mutumia wakwa ni twakorirwo na mutumia wakwa na twarikia gugikorwo ri mwakorirwo ni nyanake o hamwe na atumia na tondu ningi moi ri riu ndari gwakwa ri ndatwikire mundu utari gwake tondu riu kumagia hindi iyo ndoima kuo riu ni ndatwikire moi wake wa kiraro na ni uri na gwaku na ndina gwakwa na riu tondu ndarikirie gukiuma kuu ri na ndina gwakwa ri ni no hoire tondu andu acio no ngukimamenya ri no hoire ingionerwo handu ingĩikara no njeherere ki maundu ta macio mangorire tondu no ndiraigua ndina ki kwi hindi ingi gukitwo na nyumba yari ndakire aya magioka magicinania makihang'uranagia twendi riu mari kareke njuri atiriri wanjire witagwo Peter Mwangi Kivara riu ri ugikorwa mwina mutumia waku turi ithuĩ andu aya na ni kwari muthenya kana utuku maroiga niki marenda ni urogi atumia mutumia aireirwo ati ni murogi na ndari kumagia miaka iria ndakorirwo ndinake mutumia wakwa ndari andiganiria hau ndiratwire nake na maundu make kinyagia ni arari na mbeca arakombithagia ki andu arigita we ni maramenya uria ukuite ni aremenya koguo mutumia wakwa ari cairoko na njira nguhi agakombera andu mbia makariha riu uria guthia ukariha uria na interest tondu uria riu makiaragia ri munengerwo nioi na riu tondu nioi ri ono umuthi ri riu no njugire wina mbeca ciake amucoke amutwarire
na rĩu tondũ marĩkirie gũkorwo makĩruta mawĩra macio rĩ niĩ no njugire ndeithio na handũ niĩ ingĩona mũgũnda tũtambĩte kwamba gũthiĩ hau rĩ tondũ rũgano rwaku nĩ rũgano rũnene kĩũria nĩ atĩrĩ tondũ andũ marenda kũmenya agĩkombithagia andũ mbia andũ aya megũka mũciĩ rĩ maroiga moka nĩ tondũ wa ũrogi he mũndũ mũroge warĩ mũroge rĩu ũcio nĩ ũrogi wao tondũ rĩu nĩ kĩũria ndĩroria nĩ harĩ na mũndũ mwanake tanjĩra atĩrĩrĩ nĩ harĩ na mũndũ mũroge maroiga we nyina etagwo nyina wao nyina wakuria tuoka nĩ tondũ nĩ ũrogete ũyũ hatirĩ kĩndũ ta kĩu no gũka na kũrutwo na kumĩrio kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũmenya nĩ harĩ mũndũ atĩ woigaga atĩ nĩ arogwo hatirĩ alright na mbeca iria harĩa tũgwĩkĩraga no nyende gũkũririkania nĩ ũndũ wa mwanake ũrĩa tũtanathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mũthomi 0769 756839 0769 756839 rĩu rĩ nĩyo haya rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo kuria ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ moka he mũndũ moigĩte wetwoka we nyina wa kuria nĩ tondũ wa ũrogeti ũyũ hatirĩ mũndũ wakwa warogetwo gĩcagi na kĩũria moigaga nĩ kĩĩ mona nũ waimire na ũhoro ũcio wa ũrogi nĩ ũringaga nũ waimire naguo tondũ rĩu kĩũndũ kĩu nĩ kĩũndũ kĩabangĩtwo kahinda kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ harĩ ndaiguĩte anga he kana koiga atĩ anga nĩ kona anga atumia me njaga nĩ ndĩrenda kũmenya tondũ rĩu moimĩrio kũu barabara mutumia arutwo barabara rĩ arutwo mũciĩ rĩ nĩ oimĩrĩria kiumĩrio kinya kũrĩa barabara renji makĩingĩra mũciĩ ũngĩ makĩruta mutumia ũcio macinirwo nake rĩu he kairĩtu moimĩra hau rĩ mutumia oimĩrio rĩ he kairĩtu garũgamĩte na atumia hau o acio marĩ gwakwa kairĩtu gacomokire harĩa atumia getwo nĩ mwanake o anake aya gakĩrũgama hau nĩguo koigire ndathiaga thukuru thinacara niĩ thinacara ndakinya haha nĩ ndonire atumia atatũ wa gatatũ ndiamũmenyire no erĩ nĩ ndekire atĩ nĩndamũmenyire no ũcio ũngĩ ndiamũmenyire na rĩu gakiuga atĩ kamakorire mena nguo kana matarĩ matiarĩ nguo ũrĩa koiga no mwarĩ na gacuba ainainagio guo nĩguo koigire ũrĩa mũkwendaga gũtina hinga na gagĩcoka na mũciĩ gagĩta tatawe oimagario rĩu magĩcoka kumĩra rĩ gũtirĩ atumia acio matirĩ ho rĩu kumagia hau rĩu haha nĩ kwambĩrĩirio kũheo kĩrĩa wetwĩre wa gatatũ arĩ ho wa gatatũ no na nĩ kũguo nĩ kana karoiga nĩ kairĩtu wĩ ũrĩa ũrarutwo nĩ wa mwana kana ka form wanu na karoiga koguo hatirĩ mũndũ warehetwo atĩ ũyũ nĩwe warogwo gũtirĩ no nĩ atĩ koiga atĩ nĩ kona andũ me njaga icio no irota ciakwa gũtirĩ mũndũ ũgĩkorwo njaga barabara thinacara na nĩ itũra rĩu rĩanyitagwo atĩa kĩa mĩkoe gĩtiri na tondũ andũ aya no athikĩrĩria kamemena nĩ itũrĩ ndĩrenda manjĩre atĩrĩrĩ hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩhota kũnjarĩria rĩ na ndĩrona nyamũ ĩno mũco nĩ nyitirwo nĩ ini na ihũri ndĩrĩ message irarehe njũria atĩrĩrĩ he mũndũ wĩna ndeto icio tũraria rĩ nĩ aciũĩ he mũndũ ũngĩhota kũruta wĩira arũgame oige atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndonire atĩ ũyũ nĩwe warogetwo tondũ rĩu gũgĩcoka na atumia erĩ rĩ mũcoke rĩu ningĩ rĩa mũico atĩ rĩu ningĩ anga nĩ mwoka mwatharia ningĩ na mwakĩmagagia andũ aya ngwĩciria nĩ ũkwenda gũikarwo thĩ kũgĩe na arbitration ya mũthemba mũndũ gwĩtwo Nũngari gũikarwo thĩ nĩ itũra na andũ aya tondũ andũ aya gũtirĩ hĩndĩ megĩthama mũgũnda nĩ wao gũikarwo thĩ kwario kũũria atĩrĩrĩ gũcirwo tondũ
uyu ni bururi wa Gikuyu ni ndire maundu macio tumaiguana guku wa Giti na kainge mamo marorwo ni he kaundu ge kwendagwo itha ka mugunda kana gaki ni maundu maya ni ndikwenda mathie na mbere thiini wa Gikuyu tondu andu marithia ukaiga ati akangania aningi agacino ati akangania ati akania roga muthe weri ni warutirwo hindi yo ni diare na batana matiare na batana ni mari na batana ne makuhurire aca ni mahare ni ugukiuma riu ni waikimio imire thutha kuhinga tondu ni amoririe atiri mutumia riu kuhinga tutikuhinga niguo agikirwo riu akirwo mutumia mwakiuga he tani tuthie nyina wakuria tani tuthie we ni ndiratigirwo ngihinga na makiambata nawe ugikimarumirira ni ndahinga riko ri ni ngikimatua thutha riu ro haria o hau macinagirwo ri riu hau niho ndekire atia ndamakorire ona ndiamenyaga haria ri tondu ni mungiriri uria wariho riu maingira mucii ucio magirire ucio ungi riu niguo uimiririo niguo magiikaririo thi o muthemba ucio riu noguo kairitu kau ndiroiga gacokire gagitwo hau haria atumia acio gagitwo hau haria atumia acio mari na riu na kou gwakwa ri niguo kaheanire rugano ruu ndagana riu kinyagia hau niguo mutumia tondu erirwo uge ucio wa gatatu ari u aca undu ta ucio ndiũĩ na handi ndeka atia ndirĩ ndakorwo na nĩma mutumia wakwa kũu bareo aingĩra gwake no ngĩhota gũthiĩ ũtukũ atindĩte na mĩnoga na mutumia atindaga rĩu magĩkũmwanjia na mbara magĩkũmwanjia na mbara akĩmũnyita kĩhora mũtĩ ũcio ngwĩciria ona kaũ ka mũigine karĩ oro gwakwa kĩhora ũcio agĩkinywo rũu agĩkinywo rũu niĩ ngĩigua ndanyitwo nĩkĩ ngĩigua ndambatĩra tarĩu ona kĩndũ ta rĩu ndirĩ ndaikara ũguo ngaigua ndĩkĩ ndirĩ ndakira ũguo ngaigua atĩ ndĩna ngoro theru nĩ tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa nginyirwo ũguo niĩ no kumĩra ndoimĩrire ngĩharũrũka o gwakwa tondũ ndũrĩ na hinya rĩu ndaikũrũka ngĩhagũkanaga ndakinya gwakwa ndaikarire ndagĩka ĩmwe ngĩũria mutumia wakwa athiĩ atĩa oragwo ngĩonaga ngĩcoka rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mwendo wa thaa cigana wa thaa nĩguo hĩndĩ ĩyo rĩu akinywo rĩ nĩndahũrire mutumia ũyũ thimũ wa mwanake ũyũ wakwa ndamũhũrĩra thimũ rĩ nĩguo etĩkire ngĩmwĩra woi mami wanyu e handũ horu rĩu nĩguo anjũririe nĩkĩ mũthee e handũ horu mami wanyu niĩ nake thimũ ngĩhoria rĩu nĩguo ndacokire ngĩcoka ngĩambata o rĩngĩ ndambata rĩu nĩ mwendo wa thaa thita ndĩrakora mutumia wakwa aragariũrwo na mũtĩ harĩa mathorore mohereirwo kĩhingo mwaki no kũrĩrĩmbũka na mathorore rĩu niĩ kuma hau ngĩharũrũka ndaharũrũka ngĩthiĩ hakwa hau rũgongo ndathiĩ hau rũgongo o harĩa maikũrũkĩire ndathiĩ hau my brother akiuma na kũu igũrũ agĩũka kijera woi brother ukwenda twĩke atĩa tũharũrũke tume haha tũkĩharũrũka harĩa mũciĩ ũyũ nĩ ahũrĩire thimũ kijera mũthee atĩ kũu kũhana atĩa gũkũ rĩ mami wanyu rĩ rĩu ndarĩ ho thiĩ borithi tũgĩthiĩ borithi rĩu nĩtwagĩthire na tũgĩcoka twagĩthiĩ nĩtwacokire tũgĩthiĩ na borithi kũhũra ahorere oro ũguo
Ndara nyambe hurire no nginya no turute tiga kionio mwaki guku muso ya kuhurira mundu yaha ona kana amukira bi ciake 10,000 nake muthe akorwo akirikiria very sad. Hello? Ucio ndano ya thimu na cio mbeca ciake nä guciona tugithio na mbere mundu gwitwo gwiciria ucio nä mundu gwitwo Esther Wanjiru Mutahi your 10,000 is there na mundu gwitwo ucio Esther Muthoni Wanjiru Mutahi mbeca ciake riu ri ithe wa nä ndä rarä te mwanake å waku nä akorete agäthingata nä å ndå wa å horo å yå rä u ta njä ra atä gå ikaraga kwao rä u rä u niä ndikaraga nä kå heo handå ngakomaga nä tondå rä rä kå rä a nä ndonire ndingä ona å ikaro tondå angä korwo nä tå gå ka tå kagä ra mutumia akagä rwo na agathiä akarä kä rio rä nä ndonire ona niä rä ndä rä o handå ke ndä rä o handå haceke ndagä ka ä mwe å guo nä nyumagare. Halo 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 rä u rä kwanyu nä må inå kaga na rä u å cio å ngä acinirwo rä no wa ä ria ä yo na rä u nä kwagä ire na cira nä mwarĩtire gũthitanga gwake statement kĩandĩkwo na ũkinyitwo andũ erĩ manyitirwo rĩ rĩu gĩtiribũ kĩu kĩa April-inĩ na nĩ mwaka ũrĩkũ no mwaka February 2023 mweri wa kerĩ mweri 20 rĩu gũgĩũka kinyagia hau tũrĩ nĩ ndĩrenda kwaranĩria na andũ a itũũra rĩu na twaiga itũũra rĩu rĩtagwo kĩa mĩkoa gĩtiri tũmenye atĩrĩrĩ ũnyamũ ũyũ gwathire atĩa he mũndũ angĩkorwo nĩ mwana hatirĩ na mũndũ evidence werwo nĩ arogwo nĩ we ũyũ atĩ nĩ kũrogwo arogetwo hatirĩ mũndũ wonete andũ thinacara no listen haya nĩ acoka rĩu ningĩ gũkerwo atĩ nĩ mwana ũroiga atĩ nĩ aronire andũ na kwarĩ na mairia wacoka wa identify niĩ rĩciria rĩakwa nĩ rĩrĩ yaya gũkorwo he mũndũ mamu anyu amakombeire mbia makona matirenda kũrĩha na he kaũndũ kangĩ ndaiguĩte he andũ nĩ mathiaga mũndũ akona atĩ tondũ thire handũ hathire gũtinda akĩrĩha mbia agatinia kamũgũnda akaneana nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu mĩgũnda nĩ mĩingĩ na thaa ici kũu ona rĩu tũrĩ o kuo na nĩ gũtuagĩrwo kũrĩ ona tũigana ona ene matiĩkire atĩa rĩciria rĩakwa ngeciria atĩrĩrĩ mũingĩ waingĩrĩirio mbara ĩtarĩ yao mũndũ agacoka akona nũgari mbeca ici nĩ nyingĩ makona mabangane nĩguo ma-eliminate mũtumia ũyũ we rĩciria rĩaku we mũthikĩrĩria wa Kameme na we mwĩroreri wa Kameme TV ũrona atĩa ndeto ĩno nĩ kwanja twanja na nĩ tuma tũgĩe na nũgari ndeto ĩno nĩ tũgũkorwo na nĩ ngwenda ũkandehera wakiri wakahu nĩ onekaga Saturday wakahu no nginya ũkoneka Saturday wakahu no nginya woneke Saturday nĩguo ũtũhe kĩrĩa ũtũhighlightĩre ndeto ĩno atĩrĩrĩ mũndũ kũngĩthiĩ ũgũthiaga atĩa na watho ugĩte atĩa na mũndũ wĩna gwake rĩ ũhoyaga toro rĩ gũgũthiĩ atĩa rĩu andũ akũrũ akorwo rĩu matirĩ na thayũ na gũcoka gũikarwo thĩ no nyende kũgĩe na mũcemanio kũgĩe na mũcemanio ũrĩa andũ maikaraga thĩ makaiguana gũkagĩa na ũhoro wĩgiĩ itũũra rĩikarwo thĩ atongoria kanitha andũ othe maikare thĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ wanyu rĩ mũkwenda atũre ahoyaga toro nĩkĩ gũikarwo thĩ mũndũ ũrĩa wonete gũkĩrogano aimĩre oige nĩwe warogetwo na ũira wa ũrogi ũcio ũrehwo haha tondũ mũici rĩ he mũtaru mwanake ũranyitirwo na kũrĩa kũrĩa gwĩtagwo Rũnyua nĩarahĩhithio manyitirwo makĩiya na nĩ ambire akĩgũthwo na electric fence
nä arakenyitwo nä indo akenyitĩtwo nacio nä kå iaiyĩte nä anyitwo rä u ä yo rä rä u å rogirä rekei tå tige kå gera gacĩra kau kageragwo na gå kå tondå må ndå no akorwo ena ngiraji na må ndå rä ngä nä ndarenda kå reha thirä inyuä na inyuä moka mwerwo hwä hwä andå merwo hwä hwä andå magå rä imwana cia ikio kä rä a iraicio no ũtakä rä tie hau rä no njuge o kaå ndå kangä nyongerereka na hau thutha 2003 nä gå racinä irwo nyå mba rä u we wä må cinä nyå mba ndenda we å horere oro å guo nä gå ndaraiga ndenda kå nyuithania å tondå wa rä rä tondå to å må thä nä ngwenda må thee ndikwenda å noge nä ngwenda å ke tondå rä u wakira wä wiki nä å gå kua wä wiki nä ngwenda å goka Saturday nä må goka tigagåka nä må goka Saturday tondå rä u thaa citå ciakinya thaa ithatå nä tå gagwethera bea no nyita ndå kagä na wasiwasi ndå kagä na wasiwasi tondå wakira å gå kua rä ohi kaba kwanä rä ra kaba kwaria na ngä kua na marå ona itå ra rä u rä tiene rä u rä koguo ndå rä a tågwä ka ndona thaa ithatå nä ciakinya na ndagä ka ä mwe rä u maya nä mathaa ma må thomi wa mohoro tå rä kie ndå kamå carä ria bea wa gå ka acio maikare thä marathimane rä u atågwä ka rä twambe horo ukwenda kå rä u tå kaånyitithania wothe na nä njå nä ngakorwo nyonete å horo na twarie na andå a itå ra rä tå menye nä atä no nä njå Ngai nä agatå he njä ra thank you koguo tabarä ra ya njanjo tå gå kinyia hau tå cemanie må thenya wa Saturday tondå nä thaa ithatå na ndagä ka ĩmwe Kenya East Africa.